wetu. Asante sana. Na tukatili family ya Sharaishi ihurukite, Mheshimiwa Maua, MCAs, ado agakwigwa no maragwa Ngai ni mwega na hindi ciothe Ngai iciarera mwathani agocwo ringi andu agakwigwa happy new year muri okwa andu aitu no mwiyumiriirie ona ciathira kara ona muturire warituha ona ni ndiumitie wakahitu wakairitu. Bishop na family ya Sharaishi ona ni ndoka twina nyina wa Gachagua twoka na Gacigu kugiria ciari ya maithori na itura riri ni undu wa Sharaishi citu mahua maitu ma ruriri ndoka tondu ici ciana ciakwa cia ruriri na ona ni ne ngwiriirwo nyumba ino itu turageria kumiaramia oguo tutigitwo ni ciana inya nini uguo na riwa rimwe ni uhoro wina ruo runene na ni mucokerie ngatho Mheshimiwa na andu itura riri na munyitirire family ici tondu gwikitwo ria mugikwiyekaga umwe witu akwirirwe na kiriro ithuothe tugoka na Gacigu tukamagiria maithori aria murehete mahoya muci uyu aria murehete ruku aria murehete mucumari aria mukite kuririthia family ino na mucokeria ngatho ucio niguo mutugo witu na mutugo mwega ati hindi ciothe muci wina kiriro ithuothe tugoka kuo tukanyitanira na andu acio wega aciari a ciana ici ndimwire pole ni njue ni undu muritu muno na wina ruo muno mwihe hinya ona kurutwo uguo Ngai ari gitini na ndimwire mutikamake gutire mbure takiaga na Ngai uria ramuhete ciana ici mwari murathima na ciana ingi na mwiyumiririe toka tondu ciana ici ni citu tutinoka tondu muci uyu na igweta kana muci wa itonga toka tondu ni andu ta ithui ni kiumbe kia Ngai na ni muno ndoka ni undu wa ruriri ruru rwitu tondu haria hothe ruriri ruru rwitu ruri ni numagira maundu maria marathii na mbere na riri ni iringa inene muno he nyumba itu koguo toka ni wa kuigwa kumwira poleni na ni mwikite wega ni guka kumiriria muci uyu na aciari ndimwire ringi pole na nitukumuhoera na nituguthie na mbere na kunyitanira. Mimi nafurahi sana kufika hapa, naona polisi wamejaa hapa na ni mzuri kama wamekuja kuweka amani, kwa sababu hiyo ndio kazi ya polisi. Polisi wanatakiwa kuweka amani. Siku ya Jumamosi tulikuwa Nyandarua, polisi wamejaa pale, lakini hawakuwa wamekuja kuweka amani, walikuja kuchafua nini? Amani. Inspector wa polisi anachukua tear gas, anapatia askari mwingine yako na nguo ya raia, anatupia sisi. Nani polisi? Wale wanatakiwa kuweka amani juu wenye kuvunja nini? Amani. Na siku hiyo hiyo huyo mtu alishikwa na raia. Kwanza akanyoroshwa vizuri sana. Ndio. Sasa akapatiwa polisi washitaki yeye. The same night Inspector General of Police akasema achiliwe. This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police, that police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people. And then when people make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria,
Inspector General amesema aachiliwe aende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao. Mwezi moja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama bwana Kaja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it, and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu nyumbani, wewe bwana Kaja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Kome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z. Akatumia nguvu kuua watoto, kelele ilipozidi akakuwa sacrifice. Akaitwa na rais akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kaja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia. Wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwa andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Na useme these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel, ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya National Intelligence wanakoroga na watu ya media wanalete Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana. So president mwenyewe ameongea on Friday. Akasema atakomesha abductions. Today is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday. Mpaka waleo hao watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike. Yeah. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened. What are the people of Kenya supposed to conclude? So sisi tunasema, nimeona juzi pale Kilgoris, tulikuwa na hii watu wanaitwa court poets and masters of platitude, wale watu ya kufurahisha mfalme na kumchekesha, trying to run away from the real issue and trying to divert attention from the abductions. Nimeona hapo viongozi wale wa bunge, the majority and the minority, wakiongea casually and trivializing the whole issue of abductions without any feeling towards the parents and the relatives and the people of Kenya. Just to please the president, wanaongea tu hapo sarakasi. Nimeona wengine wakisema hata sisi hatutakiwi kusema chochote, sisi ati tuko chini, hatuna ati MCA sijui nini. Let me advise you, my friends, about leadership, because you don't seem to know. There are different kinds of leadership. There is a positional leadership.
You exercise leadership by virtue of the position that you hold. And that is what the president and you people are doing. There is something we call traditional leadership. Hiyo ni ile wazee wetu wa Kenya wanatoa leadership kwa sababu wamepewa traditional leadership. Kuna ingine inaitwa charismatic leadership. Ile ilikuwa ya Jomo Kenyatta. You just have charisma na unakuwa ni kiongozi. There is another one and the most effective. It is called functional leadership. You don't need a position. Na hiyo ndio leadership ya Rigathi Gachagua. We are leaders by function. Na kama sisi si viongozi, mbona mnashinda mkitupiga kila siku? Why are you bothered with us? Unasema sisi hatuna chochote, hatuna kitu chochote, but you are discussing us from morning to evening. All government bloggers wanaongea juu yetu. Kila kiongozi akiamuka Rigathi Gachagua. Kama huyu Rigathi Gachagua hana nguvu, hana ushawishi, bora mnaongea juu yake. Si muachane na yeye akae nyumbani. Let me say, niseme kitu kimoja. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tunauliza haki na ukweli. Na tunataka Wakenya waongozwe na njia ya ukweli. Na Wakenya wasidanganywe. Kenyans are tired of being cheated. Na watu wa Kenya ni watu werevu sana. Wewe unaweza ongea pale uende udanganye wabunge, lakini hiyo Wakenya kuwadanganya ni kazi ngumu sana. Wewe kama umezoea kudanganya wabunge, ngojea bunge ifunguliwe uende udanganye wabunge pale ndani. These Kenyans are very intelligent people. You cannot cheat them. They know. Wao kama wamebahasha kati huo. Na mimi nimekosana na hawa watu kwa sababu hawa wanaleta uongozi ya uongo na mimi nataka tulete uongozi ya ukweli. Mambo ya affordable housing. Hawa Wakenya hawana haja nazo. Ama Mungu ana haja na hizo manyumba. Watu nataka barabara, maji na stima na madawa kwa hospitali na watoto wasome. That is a priority for the people of this country. Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu. Manyumba mnalazimisha. Mambo ya shifu mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri kwa nini unalazimisha? Why are you forcing people? If something is good, why do you have to force it down on the throat of the people of Kenya? So mimi niseme tungeuliza rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. But you cannot, people cannot stay in suspense. And then you get leaders, court poets and masters of bloodshed to mock the people of Kenya about abduction. Talking so casually about it like it's a joke. Na watu pale napiga makofi. Na ndio hiyo maneno mimi nilishinda. Hiyo ya kuwa kwaya ya praise and worship. Hiyo mimi nilishindwa na hiyo. Na mnisamehe. Mimi ni mtu ya kusema ukweli na kusema vile maneno iko. Hadi kwa ndo ito. Laugire nitoe kile mahitia. Mudekere. Kama hitia ti uru wegade. Ndirathikiriria andu uria muranjira nithikiriirie nigetha Januari tuthikiaria rucio nginya twibange wega tondu maundu maitu ni mahingicanite muno na nyumba tutingihanyukira tondu tutikwenda gwika mahitia rita ria keri nitiguo koguo ndiratheria na andu othe atimia athuri ciana andu a kanitha andu a biashara atongoria niguo iro ndirarutire thigũkũ-inĩ othe na no ngũthiĩ na mbere no tutarikia Januari maria mothe mũkũnjĩra ni ngamwĩra ta nyũmba kũrĩa tũkũrora. Mwĩ tayari? Na tayari maoni marĩa njoete manini maranjĩra atĩrĩrĩ ndĩthikangĩrĩria atĩ andũ nĩmatuĩte matua maritũ mũno. Ndamwĩrire mwarakara mũki na mũtikarie wayũkĩrwo kanyua maĩ wayũkĩrwo mũno makĩria ũkainakĩrwe nĩguo mũreka ĩna cirĩtwo mũno. No andũ maranjĩra atĩrĩrĩ andũ makĩnjĩra rĩu mũno Gachagua yurage kĩaga tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa inyuĩ nĩguo mũrauga nĩguo mũrauga andũ a Kũigũ
Angĩ makanjĩra gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Angĩ makanjĩra ithuĩ twĩgũtahĩka Gĩkũyũ, tũtirĩaga kĩ? Inyuĩ nĩ mũrĩaga matahĩko andũ a Kũyũ? Nĩ mũkũrĩa matahĩko? Nĩ mũtahĩkĩte kana mũtitahĩkĩte? Rĩu no ndĩragĩthiĩ ngĩoyaga mawoni. Angĩ makanjĩra rĩngĩ yũrage kĩaga watu twaithio hiki na ngari ene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Caria ngari itũ ya gũthiĩ ũhiki itũ twĩna rogũthũku. Inyuĩ noguo mũrauga? Koguo ndĩrathiĩ ngĩoyaga mawoni. No wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ mũritũ wa haraka mũno na wa bata nĩ atongoria arĩa mũgũthura. Tondũ tũrekorire irima rĩrĩ nĩ gũkorwo na kunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩguo andũ marahang'ĩra nda ciao, andũ moire hakiri ciao makĩnengera William Ruto amakuĩre. Andũ atĩ angĩtĩrwo 100,000 ona no endie nyina. Nĩguo andũ acio wĩra ũrĩa mũgakorwo naguo wa mbere, ona tũtanandirwo na andũ acio angĩ, andũ acio othe tũkũnia tu, andũ a gũkunyanĩra rũrĩrĩ acio nĩo mũkamba gũthambia. Nĩ mũgathambia? Nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Acio nĩo ũgwati mũnene mũno he nyũmba ĩno itũ, tondũ ona nginya hĩndĩ ya mũthũngũ wĩyathi wacereirwo nĩ ũndũ wa ngati na kamatimu na komerera na tukunia na kuda ngũtũme. Kwanza kuda ngũtũme nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Ithe ti kĩndũ kĩũru? Kuda ngũtũme. Rĩu inyuĩ mũmenye tondũ mũmoĩ, mũmekĩre rũri ta kagogo. Mwakona mũkauga kau kaugĩrĩrio. Mũcoke na inyuĩ mũmenye itungati cia rũrĩ. Wa maua nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati? Nĩ gĩtungati kana ti gĩtungati? Ũyũ wa maua ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake. No korwo wa maua ũrenda bilioni 20 arĩ tayari kũheo, akiuga ndakwenda mbeca, ndakwendia ũrigithathi. Seneta wanyu ũgwĩtwo Njũnyũtũ nĩ gĩtungati, na nĩ tũkwenda anyitĩrĩrwo. Atiguo MCA ũyũ ũgwĩtwo Mwangi wa M-Pesa nĩ gĩtungati. Nĩakũnyitĩrĩrwo? Ona kairĩtu gaka karokire ndĩragathikĩrĩria getagwo Wangũi wa Nyũtũ. Gaka nĩ mũkũnerera? Nĩ mũkũrera? Ndĩragathikĩrĩirie gatagatĩ ka matũ kena hakiri. Gatirĩ na nyama nyingĩ ingĩgũra mũkuha, no haha gatagatĩ ka matũ geca. Nĩ mũkũnerera gaka? Nĩ mũkũnerera kairĩtu gaka? Nĩ mũkũnehera ko tũrutaĩra nako? Ngai witũ amũrathime athengi mũno wa Nyũtũ. Njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ, inyuĩ mũtigacinde mũkĩmaka nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ ndĩracaria arata, ndĩrarĩ Ikamba, tũraria na Kalonzo na andũ ao tũraiguithania. Ndĩramera mebange mongerere kura ciao ikinye milioni 4. Ndĩrarĩ kũrĩa Kakamega tũraria na Wamalwa na Kilio Malala, ndĩramera nao mebange makinye milioni 5. Na ithuĩ citũ ikoragwo irĩ 8 tuongerere ikinya 10. Tuikarete tũcire. No ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ, niĩ ndikĩũĩ maũndũ maingĩ mũno. Ndirĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ. Kũrĩ o kaũndũ njũ? Na niĩ kaũndũ karĩa njũĩ kwenda kũmwĩra ndĩ gakoigo. Mũnjĩtĩkĩtie mũkanjĩhoka. Nyũmba ĩno ritũ gũtirĩ hĩndĩ ĩgakorwo ĩrĩ nja ya thirikari. Thirikari ĩroka tũkũnyitana na angĩ twake na tũkorwo tũkĩheana itĩo. Ĩno ĩngĩ tũrathuria William Ruto aratuonia mũgongo. Atiguo aratũgarũrũka na gũtũhenia, na ithuĩ nĩ tũthũire maheni. Kana tũthũire maheni? Twamũthurire ũguo tuokĩte na kĩrĩkanĩro. Atĩ agĩka atĩa? Agĩũka kanitha-inĩ, kumbe nĩ ng'ondu, kumbe nĩ ngarĩa ĩhumbĩte rwaro rwake. Nĩ mũhĩgĩte kana mũtiũhĩgĩte? No mũhenio rĩngĩ?
neto musharia aratama tondu tutingihota kuthi turi ithuiki na turasharia arata na wira ucio ne kuruta ni ndenda tumudeithie nyumba ino itu munyitane mwendane na mutigetekire tugayukanio na gitumi kimwe giatumaganie na president tuhitanie na twage kuiguithania ni akenda kugania nyumba ino itu na ninga mugiria akenda kugate kwi Mount Kenya East na West ngamwira bana akenda kunyita kamwana ka Murang'a akahenie aganie Murang'a amehutie kando akanyita ndwa na Ikuru tukimwira ithuĩ munene tugomaga marũa meki na maundu macio wenda gwika ma kugania nyumba ino itu no mo moyekaga oyagayanĩtie andũ gũkũ Murang'a akaiga Kamotho Kirinyaga akaiga James Njiru Kiambu akaiga Kuria Kanyingi na Ikuru akaiga Chotara nimũkũrithia na Chotara agatuhũrithania agatuhĩngĩ maundu ma mũndũ ũyũ wakwa nĩguo arenda gwĩka ndĩramũkania hau no bara ithu yaumire na tuige mwĩtĩkĩria tondũ tũngĩgayũkana tũngĩnyagio ta mai make na hau niĩ nĩ hondi inyuĩ wĩra wanyu no ũmwe tu mawĩra manyu nĩ matatũ kuhoya Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩ mũthira mena kuhoya wa kerĩ kuhakikisha nyũmba itũ ndĩnagayũka wa gatatũ na wa bata kũgitĩra itungati cia rũrĩrĩ wa mũico na wĩ bata mũno kugĩrĩria tũkũnia na gũtwĩkĩra rũrita nĩmo wĩka ũguo na rĩu ũmenye andũ acio makunyanĩire rũrĩrĩ kuma makunyanĩra rũrĩrĩ gũtirĩ karĩ gakinya gũkũ maikaraga makwatha na Nairobi rĩu nĩ marerorera nyamũ ĩno tũkĩaria no gũtirĩ ũgĩkinya mũmera maikare ũkũ kĩ Nairobi mangĩigua matikũiganĩra mathiĩ Sugoi nĩmũkwenda mathiĩ Sugoi maikare kũu gũkũ mwĩna atongoria kũigana na mwĩbange wega nĩguo na twĩna atongoria ega a rũrĩrĩ makũnyitĩra rũrĩrĩ na nĩtũkwĩbanga wega na tũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ ndamwendera thigũkũ njega ndamwendera mũrugie mwaka mwega wa 2025 nĩguo andũ aitũ na niĩ ndĩ okuo no ndĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tũtirenerio guoya na rĩu borithi-inĩ ndakĩmũcokeria ngatho mũtinathũkia mũcemanio witũ na mũtigagĩcenjie meciria mundu acambithagia thirikari yake oguo na itherũ na mimi nasema let the president not tell us he is stabilizing his government. He is the one who destabilizes his own government. Sasa anatafuta political regents atuwamsaidie. Wale watu walikataliwa na wananchi ndio wanatafuta huko Nakuru, Kiambu, wapi. Those who are rejected by the people ndio wanatafuta atuwamsaidie. Na yeye mwenyewe he has destabilized his own government. So kama hako na shida ni shida ya kujitafutia. Yeye ang'ang'ane na hali yake, si ndio? Mundu ahejo ne mao. Make. Mundu ahejo ne mao. Niĩ ndaugane thengiũ mũno andũ aitũ nĩmũkwenda mwegio nĩ nyina Gachagua mũirĩtu wanyu wa Murang'a ndamũrutire na Gatanga ndarĩ hakuhĩ kũnithũrwo kũnĩ irĩma no mũgĩkĩu gakwa ndarĩ gũtirĩ kĩ nĩmũkwenda mũgeithie Bwana asifiwe. Amen. Muriaga andũ aitũ. Mwathani agocwo. Amen. Geithia iciarera Mwathani agocwo. People's Deputy President, area MP Amaua, the MCAs wale wako hapa, our bishop na leadership yote ya kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Familia, mama na baba wa hawa ambao wamelala hapa, Mr. Kamau, our father, ninajua kuna huzuni mingi ambaye uko nayo kwa sababu wasichana wako wote wanne, Jerry, Wairimu, Wajera na Muthoni, wamepoteza watoto wachanga sana. Katika ulimwengu hata wa kiroho, watoto ni malaika na ni vipawa ambazo Mungu anatupatia. Na hawa watoto ambao wako hapa hawana hatia hata kidogo. Na nimestuka sana kusikia
hata kunashukiwa mtu angefanya kitendo cha aina hiyo. Mimi kama mama Boyce nasikia mbaya sana, kwa sababu nikiangalia hapa kuna wanaume 3 ambao wameenda, na wanaume ndio wenye kubeba mbegu. Kwa hivyo hawa tumepoteza watu wengi sana wa kesho. Na ningeomba wale ambao hata kama uko na hasira ya aina gani, hata ukuwe na chuki ya aina gani, ni vibaya kudhuru mtoto kama huyu, kwa sababu yeye ana hatia. Hata afadhali tu ungemwachilia na uongee na mama yake kama alikuwa amekukosea, au ongee na jamii, tujue vile tunaweza fanya badala ya kuchoma watoto kwa moto. Ndio tu tunasema hata sisi kama kanisa wakati huu watoto ambaye ni wachanga, ni wanaume, wanafanywa abductions, na kila siku tunaona machozi ya kina mama na kina baba. Ninafikiria mioyo yetu inasikia mbaya sana na inainama, na nĩtũngĩhoya mũno maũndũ maya matiganwo namo, tondũ ithuĩ twĩ aciari twĩna ruo na nĩtũrarĩra maithori mena ruo mũno, tondũ gũtingĩgĩkorwo wĩra witũ nĩ gũciara, kũrera ciana. Wana ciakinya hĩndĩ ĩrĩa irathiĩ university, tocio ũrathiaga nginya Israel, ũgacoka ũkaigua mwana waku nĩorire, mwana waku nĩathiĩ o andũ makĩoyaga na video, ũgacoka ũkarĩra ũkauga mwana waku acokio na ndaracoka. Nĩngwĩciria nĩ kanitha nĩtũkwenda tũhoe mũno, tondũ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ti maũndũ mega, nĩ maũndũ ma gũtuanda na nĩ maũndũ matagĩrĩire. Na nĩkĩo tũroigire ona twĩ kanitha nĩtũraria, na nĩnjũĩ maita maingĩ mũtwĩraga nĩ ithuĩ twamũreheire na tũgĩikia kara kau mũkĩrũmwo, kana tiguo? No ningĩ tũtingĩoya tuge atĩ ithuĩ nĩ tuĩ twahĩtirie. Arĩa moĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na manathoma wega, matua ma mũndũ nĩmo matũmaga ũgatuo mũndũ kana ũtuo kĩndũ kĩngĩ. Ona Ngai we mwene nĩacagũrire Saũlũ, nĩ Ngai wamũcagũrire kana tiwe? Na Ngai agĩcoka akiuga nĩaigua ũru na nĩacokera mũno gũkorwo nĩamwĩkĩrĩte. Na ithuothe mũndũ wothe ũigĩtwo nĩ andũ, wĩra witũ nĩ kũrutĩra na gũtungata andũ. Ta rĩu he mwanake ndona oka haha ekwendaga kũruta mbeca, na nĩndona ciuma 200, na acoka ainũka nacio. Mwanake ndũkainame ngoro, ona rĩngĩ ũngĩtwarithio ũguo ũthwarithio na haha thutha, mũthenya ũmwe Ngai no agakũrehe mbere. Na mwanake ndakwĩra ndũkainũke na mbeca icio tondũ ũkwendaga gũteithia bamĩrĩ, na ndakuona wathiĩ ũguo waciĩkĩra thutha, wathiĩ ũguo wathiĩ warũgama harĩa, tamenya ndĩ mama Boyce no kuonire. Ngai agũteithie, ndũkainame ngoro, na nĩguo ndĩrerire anake mũtigacoke kwĩira. Ngai amũmbĩte mwĩ kĩndũ kĩa bata, na mwĩende. Niĩ nĩndĩmwendete. Mwanake ũcio ũtanathiĩ ũngeithie, na Ngai akũiguĩre tha, ndũkae kũinama ngoro ũtuĩke wa kũgĩa depression nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini. Ũguo nĩingĩkũhoya ũcokere mwena ũyũ, o 200 macio ndonyonire ũnyitĩre one bamĩrĩ, na ũcoke ũke ũngeithie, tondũ niĩ nĩnyendete Boyce na ndirĩ ndĩratiga kũruta wĩra ũyũ. Na njũrie atĩrĩrĩ aciari, githĩ tũtirĩ na jukumu na no tũhote twĩna ũigĩrĩrĩki hamwe na kanitha kũhota kuga ciana citũ itikũnyua njohi njũragani? Mũngĩũragĩrwo ciana atĩa mwĩroreire? No mũhaka mwanjĩrĩrie kwĩrutĩra atumia makĩria kũhoya Ngai, wa kerĩ gũtara ciana cianyu wega, na wa gatatũ kũgirĩrĩria acio mararuga njohi. Na angĩkorwo acio mekuo mararuga njohi njũragani, I would ask you, it is wrong, it is evil.
It is wicked for somebody to brew poison and give the children of the poor. You kill them every day. There is no difference between a murderer and the person who gives poisons to those boys. And I can tell you, it is just like your son. I know I lived in Kiandutu and I used to see people brewing those beers, and they used to do that, and many people died. And my business is to make sure not one of them dies. And I appeal to my boys, please do not take those poisons. Leave. I pray that you live and you don't die. God bless you. Ayamweke wega na mugithie guku twara ciana ici mwakinya gatanga mugeithanirie kihumbu-ini nikuo tata witu etagwo Victoria oimite, na nie ndi wa haria Kamunyaka o haria Kariara. Ngai amweke wega. Thank you. Joy sogeta gadi sogeta. Uri ndarutite wira ucio wothe wira mwega. Tunanyina Gachagua tukinina njohi, micii ikirugama, anake magithamba, ciana ikianjia kugio. Atigo. Uri ria maratuingatire obici wira ucio wothe, njohi ire yothe njuru irare o kirima-ini. Nigetha ciana citu ciengete. Ngai itu ndagwitikira. Ngai niendete nyumba ino itu. I will ask leaders, viongozi wale wako kwa ofisi, machiefs wetu, polisi, tafadhali msikubali hii pombe irudi ati watoto wakufe ndio ati sisi tuonekane hii kazi tulikuwa tunafanya ni ya bure. Tulifanya kazi nzuri sana na nyumba zilikuwa zimefufuka and life was getting back into the village. Taiga tugicoroka muno tuona ciana ikomete mitaro wira urarutitwo mwega uguo ukarika ati nigetha tuherithio ati nigetha nyumba ino itu irwo yende mundu kia hinya na gutingihotekeka andu aitu matingienda mundu kia hinya uhoro ucio ndungihotekeka. Koguo ndamwendera mwaka mwega 2025 muthie ni mukugeithania mugeithanirie Ngai witu amurathime amwike wega amwaragĩrie mĩhaka mũrore magũkumia amũgitĩre kuma kwĩ ndwari mĩciĩ yanyu yurage irathimo ihana mbura njega. Asanteni sana. Thank you all. Thank you so much, Your Excellency. Together with your spouse, we are so happy for coming to grace this occasion of giving fare thee well to these children and to the family. Na Ngai akũririkanio nawe na mũrathime na mweruhirie mwaka wa 2025 na njĩra nene nigetha ũhote gũthiĩ na mbere ũkĩheanaga ũtheri na mĩaramano kũrĩ arĩa othe megũgũthikĩrĩria. Ithuĩ tũrĩ na mbemwe tũrĩ andũ a kĩrĩma. Ndĩrenda twĩte andũ a family no makiumagĩra. Nĩ ngwenda kwĩra Ngarũi atũhe kĩgoco gĩa gũthuthĩra ngoro icio cikiumĩra nĩ ũndũ wa kũheo mahoya ma mũthia nĩ Bishop. Na gĩtũinithia kĩgoco kĩu, family members mwĩtĩkĩre kuumĩra nigetha mũheo mahoya. Na wona twarĩkia family members no mĩrĩo tũgũkua na ngwĩciria Bishop nĩ ekũheana guidance nigetha thiĩ ngari-inĩ turorete kũrĩa kĩhumbu-inĩ. Ngarũi ya Junior, karibu sana. Na akĩinithia family members nĩ tũgũkuhĩrĩria harĩa mĩrĩ ya ciana citũ ĩrĩ. Karibu. Thank you. Mweshe na mugeithia murega chikayo guciarere-inĩ ũguo mũndũ tarĩ na makoro ũguo. Geithia nĩ bae mwĩre hai. Tukĩmũgeithio mwĩre hai. Wona wa mũgeithio mwĩre rũgama. Okorwo nĩ wendete Ngai rũgama. Ucoke woe moko na igũrũ ũhũrĩre Jesu rũhĩ tondũ nĩ mwega. Hũrĩra Jesu rũhĩ tondũ nĩ mwega. Bas. Haya, sijui DJ uko naye ama twende kwa keyboard. Haya, hũra moko ũguo. Kimbiza kidogo. Hũra moko ũguo. Hũra karuhĩ. Na hinya ũguo. Itherũ twĩna mũrata. Ai Jesu ndĩrĩ rĩo rĩtwa. Ithie nawe mũrata.
Thank you. Tuhurire ngaro ya makofi mega. Asanti. Turenda kuhoya ni tondu wa family. Nijui nituramenya hare turathie ni karugendo. Lakini tunamshukuru Bwana viongozi wetu. Asanti. Nitwakena muno ni tondu wa gutwariria. Kwenda ku request atungatiri othe. Wachungaji wote tafadhali niwaombe tukaribie hapa. Najua tuko wengi na tondu igongona riri ni ritu turi ithuothe. Gwenda tuhoe mahoya meri na njira nguhi muno ndagika igiri aria nguhi matuhoere no ndihoe tuthiurukirie family na arafu mama yetu amekuja yeye atatufungia kwa maombi. Ndio twina bishop witu Mukurino yeye ninataka kumuita. Sijui ni nani atampea mama yetu microphone. Yeye ataombea familia. Mukurino wako hapa aombe kwa niaba yetu, alafu mama yetu kwa sababu amekaribia yeye atatufungia, abariki familia ni watoto wake, alafu nitapeana mwelekeo ya vile tutafanya kutoka hapo. Kwa hivyo bitu tafadhali pea Mukurino atuombe, alafu mama yetu atatufungia maombi ya wachungaji. Musa
atamalizia. Ni wega Ngai we mutura moyo, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, Ngai wa maithe maitu, twi haha Ngai wa kirikano ndungata ciaku Baba, muhirega wa Ibrahimu, ona gwata muhirega wa Zena, ona gwata Ngai witu atungatire Ngai witu mama mbere itu Baba. Ngai wakwa Ngai wa kirikano ne twite njara citu na iguru, nigukwira Ngai wa kirikano ati Baba Ngai tu nitwakuona iguru rio tungata wa giikaro giki Ngai ugitugitira Ngai wa kigokona kwi maroho moru Ngai wa Israeli, ona Ngai witu kwa mathugundo moru Baba. Ngai wa kirikano turakwira atiriri Jehova, mathaa macio mothe Ngai wa kigokona nitwakuona Ngai witu ugika maundu mothe Ngai wa kirikano, ona gutugiria maithori Ngai wa Israeli ihinda riri Ngai wa kigokona kuma no ritu munene Baba. Ngai wakwa nitwacokia ngatho iguru ria mundu wothe watungata Ngai wa Israeli, na Ngai wakwa Ngai wa kirikaniro ona waria thiini wa nyumba ino Ngai wa Israeli. Baba Ngai wakwa Ngai wa kirikaniro twika Ngai witu wa kwararamia meciria mao Ngai wa kirikaniro, na haria hothe Ngai wa Israeli marikinyithagia makinya mao Baba, hinya no hotani waku ukonekana Ngai. Ngai wakwa Ngai wa kirikaniro tukiagicokia ngatho iguru ria kuona Ngai witu deputy witu Baba aingi Ngai witu ni kumwona mamwonaga ngathĩti-inĩ ona kana Ngai witu hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na macira Baba, no ũmũthĩ Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ Ngai witu kũrarĩ na gĩtũmi Ngai witu nĩgetha tũnganie nĩgetha tuone mũthuri ũcio maitho kwa maitho Baba, na nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro tũkũhoya Baba mwaka ũyũ Jehova tũhoe tũkĩmenyaga nĩ tuonire maitho Ngai wa Israeli, ona gwata roho wake ona gwata mĩarĩ yake Baba, gwata mũtumia wake ona gwata andũ arĩa othe Baba Ngai ũkũnganĩtie na magoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai twanyita itemi rĩu rĩa gũkuona thengio, na rĩu Ngai wakwa weka ũguo Baba rĩ ona acio Ngai tũmatungata ndungata ciaku Baba na gũtũhe ciugo ciaku Ngai ona gũtũtongoria na maũndũ mothe Ngai wa kĩgongona rĩ hinya ũcio Ngai tũkũheanĩte nĩ twawona, na rĩu Baba Ngai tweka ũguo rĩ ngumo na hotanĩ ciaku Baba twakĩgwa magũrũ-inĩ maku Jehova twĩka itũ rwaigua na wahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. O rĩngĩ Jehova Ngai wa muoyo kĩgongona gĩthungu nĩ tuoka mbere ya ũthiũ waku Ngai nĩ tondũ watinda ũtũtirĩire ũthiũ waku kuma rĩrĩa twaũkĩrire nginya ithaa rĩrĩ. Bamĩrĩ ĩno Jehova nĩwonete ruo rwao, nĩwonete maithori mao ona kũgirĩka kwao. Nĩ mũtino mũnene mũno Mwathani gũkorwo ũtete ciana 4 rĩrũa rĩmwe, na nĩ ciana nini Ngai. Ruo rũrĩa mena rũkoro na maithori gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũrĩa cikaire, no we Ngai ithe mwene hinya wothe nĩworĩirwo nĩ mũrũguo Jesũ Kristo, ũguo no ũkũhota kuona na identify na kĩrĩro ona maithori marĩa menamo, magirie maithori ũmahe hinya magĩcoka kumagara gũthiĩ kũhurũkia mĩrĩ ya ciana ici. Nĩ tũngĩhoya kĩrathimo kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha, atĩ Mwathani gũtigũkorwo na ndwari ĩngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, gũtigũkorwo na gĩkuũ kĩngĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, andũ marĩkuaga kũringana na mĩaka ĩrĩa ũheanĩte. Nĩ tũngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari ao. Mũthamaki nĩ tũĩ nĩ ruo rũnene tondũ ciana icio cithiĩte Mũthamaki, ciana cimeta guka na ikameta ona baba rĩa kerĩ, na nĩ tũrahoya ithe witũ wa matu-inĩ ũmagirie maithori na ũmahe hinya, nao manyina Jehova na ciana ciao arĩa maciaranĩirwo ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo marigicĩrie na thakame ya Kristo Jesũ mwana wa Ngai harĩa matangĩkwo ũru nĩ mũndũ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani megwĩcokeria na makũria ciũria magagũkora we nĩwe ũrĩmacokagĩria. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho ona arĩa othe mokire umagarania nao, reke kĩrathimo gĩaku kĩgwe igũrũ ritũ na umagaranie na ithuĩ ona magĩthiĩ kũresti mĩĩrĩ ĩno ũkorwo hamwe nao, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ twahoya o tũgĩcokagia ngatho. Amen. Amen. Ngai amũrathime. Ninaweza omba wachungaji, tunaweza keti dakika 2 tupewe mwelekeo familia. Dakika moja tu mkiwa mmesimama, ndehoya tongoria tu ndagĩka ĩmwe nĩgetha tuheo mwerekera ũrĩa tũgũthiĩ, na nitamwalika transport manager, alafu akimalizia nitapeana vile tutaondoa mili hapa tupeleke kwa gari katika jina la Yesu. Baba tũgũcokerio twathiĩ kũrĩa.
Thank you. Ndenda kumwitira MCA nigetha erethe njira ĩrĩa hũthũ na shortest ya gukinya, then tucoke transport manager atwire ũrĩa tũkũingĩra ngari-inĩ. MCA Moses.